Ngumo ya gĩcigo kĩa Mwea thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga yumanĩte na ũrĩmi wa mucere na njira nene, kuona harĩ ĩka citanyihĩire 20,000 kilo makĩria ma milioni 90 nĩ igethagwo oro mwaka. Arĩmi gũkũ nĩ magunĩkĩte na ũrĩmi ũyũ na gũthondeka mĩtũrĩre yao kũgerera kwendia mucere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Hapa ni gurubani ama ni gurufani? Karibuni gurufani. No kũrĩ Samuel Rĩgũ ũrĩa nĩ muonjoria mwena ũyũ, mweke ũrĩa onire harĩ ũrĩmi wa mucere nĩ kũhũthĩra makore marĩa matigaraga thutha wa mucere kũgethwo gũthondeka bataraitha, na icera ritũ kũrĩa athondekagĩra bataraitha ĩno tũkamũkora anyitithĩtie thing'a mĩhang'o ĩno. Na haha tũkenda kwamba kũmenya hanini wĩgiĩ Rĩgũ na kĩhumo gĩa kwambĩrĩria wĩra ũyũ. Ndokire gũkũ Mwea mwaka wa 2013 ngĩgeria kũhũthĩra mahuti ma mucere ndimatue mbeca tondũ nderirwo nĩ gũcinwo macinagwo na magatuĩka ma gũthũkia rĩera. Koguo ngiuga nĩ ngũgeria o ũrĩa ingĩhota ndimacenjie matuĩke nĩ mbeca harĩ mũrĩmi. Na nĩndakĩgeririe gũthondeka makara namo, onokorwo makara maitũ matiahotire gũtherũkia thaburia ya cai, na ĩgĩtuĩka nĩ yarĩ failure ĩmwe itũ yarĩ nene. Ũritũ wa kũgeria gũthondeka indo ici na hihi kũhana ta citararehe umithio nĩguo wamũcũngĩrĩirie kũgĩa na rĩciria rĩerũ rĩa ũrĩa angĩthondeka bataraitha kuma kũrĩ makore. Rĩgũ agĩtũtarĩria mũtaratara ũrĩa atũmĩraga. Gũthondeka bataraitha itũ rĩ, tũgũraga mahuti kana mahuti kuma mũrĩmi, matũkinyĩra kana moka haha kĩganda-inĩ, tũkamahĩtũkĩria thĩinĩ wa process twĩtaga pyrolysis, yani kumacina hatarĩ rĩera, nĩgetha makahana o ta ũrĩa ũngĩcina makara, makahana tarĩ makara. Mahana ũguo tũkamathĩa. Mahuti ma mucere ta rĩu ngĩũka Mwea, mahuti ma mucere nĩ gũcinwo macinagwo, koguo kĩrĩa twarĩhaga nĩ transport. No ũmũthĩ ũyũ mahuti maya nĩ magĩte bata mũno, koguo nĩ tũrenderio o kiro ciringi 4. Kũmwe nĩ marendia 4, kũmwe makendia ciringi 5 kana ciringi 6. Nĩguo gũthondeka kilo 50 cia bataraitha ĩno, Rĩgũ abataraga ihinda rĩa mathaa 2 kwamba gũcina makore maya, no nĩ harĩ ũndũ ũngĩ ũmwe ũrĩa ũkoragwo ũtigarĩte nĩguo makore maya matuĩke bataraitha. Twamathĩa tũkamatukania na nutrient mix, na nutrient mix ĩno no kũmateithia magĩe na hinya wa bataraitha, tondũ mahuti mo meika macinĩtwo matirĩ na hinya wa bataraitha. Twameka ũguo tũkamapack kana tũkamekĩra ngũnia-inĩ cia kilo 50 na tũkamatuma wega ready gũthiĩ kwĩ mũrĩmi. Harĩ kilo 50 cia bataraitha ĩno, Rĩgũ amĩendagia ciringi 2,000, akiuga gwa kahinda-inĩ gaka arĩmi matanyihĩire 3,500 nĩ makoretwo makĩhũthĩra bataraitha ĩno yake, na ũguo tũkaranĩria na amwe a arĩmi aya. Ndũmagĩra safi organic fertilizer na nĩ ndeithagia mũno mucere ũkagwata wega ũtekũma nĩ ũndũ wa sendi nyingĩ gũkorwo tĩri-inĩ. Tene ndatũmagĩra fertilizer ici ingĩ na nĩ womaga mũno, ngatũra kũu njokereirie, ngacokereria nginya ũgaciara ngĩcokagĩrĩria, koguo kona rĩu tũmaciaro nĩ twanyiba. Ona gũtuĩka Rĩgũ nĩ akenagĩrĩra atĩ nĩonire mweke wa kwĩmathĩra ũboco wa oro mũthenya kũgerera gũthondeka bataraitha ĩno, gĩkeno kĩngĩ kĩrĩa arĩ nakĩo nĩ atĩ nĩ anyitaga itemi harĩ kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie. Mahuti marĩa macinagwo na magatuĩka atĩ matirĩ na baida, ũmũthĩ ũyũ nĩ maheaga mũrĩmi mbeca, na to mbeca tu maramũhe, no nginya rĩera nĩ tũrahota gũthondeka, gĩtũmi nĩ tũrahota kweheria kĩrĩa twĩtaga emissions, kĩndũ 1.7 ya CO2 kana carbon kuma kwĩ rĩera-inĩ harĩ o ĩka ya mũgũnda bataraitha itũ ĩrahũthĩka. Ũtũmĩri wa kemiko na ndawa itiganĩte nĩ ũcũngĩrĩirie arĩmi gũte maciaro na gũthũkia wa tĩri. Ũndũ ũyũ nĩ ũcũngĩrĩirie kambuni ĩmwe mwena wa Mwea gũthondeka bataraitha ya kĩmerera nĩguo gũteithia arĩmi kuongerera maciaro na gũthondeka tĩri. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti ya Kirinyaga, njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ.